Ndundu ĩno ya athuri a kuma rũrĩrĩ rwa Pokot marekwo kwaya gũkorwo na njama ya kũmahamũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao thutha wa mahiũ mao kũrutũrũrwo na kwerekerio mwena wa Baringo ni maafitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Ormoran. Tangu tusikie kuanzia jana tulikuwa nafikiri ya kwamba ni jamii zote ndio inahamishwa na labda ni shamba ya serikali wanataka kufanyia kazi. Tukakuta kwamba ni jamii moja ndio wanasukumwa na ni jamii wanaishi pamoja na zile jamii zingine. Tuko na haki ya kuishi na serikali wako na haki ya kututumikia kama wale wengine bila kuwa na kisingizio, bila kuwa na upendeleo, kwamba hii naona kama ni discrimination of the highest order. Nilia kuragiria na ripoti ati kwina ng'ombe cikurutwo mwena wa Mutunyi na ituike cia gutwarwo nginya Baringo, na ng'ombe icio irarutagwo mwena ucio wa Mutunyi ni ng'ombe cia ikari Laikipia na ni ng'ombe cia ikari matura maya maitu na ni athuri aria tukoretwo twinao tugithondeka thayu wa matura maya maitu. Marenda thirikari guthuthuria maafitha aria marakinyanirie itemi ria kurutũrũra mahiũ mao kuma mĩgũnda-inĩ yao iria maugite megwatĩire na njĩra ya kihoto. Makĩaria marĩ mwena wa Lonyek ward-inĩ ya Sosian maugite matigwĩtĩkĩria gĩkundi kĩa andũ kũmahũrithania, makĩongerera atĩ nĩgũkoretwo na mĩhang'o ĩratabanio ya kũnyitithania ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena wa Ormoran. Naomba serikali wapate kuichunguza na kuwatendea kila jamii, biita Kikuyu, kama ni Samburu, kama ni kabila, wale wote watendee watu kulingana na haki ya kisheria. Tunataka hiyo haki ifanyiwe kila mmoja kwa Kenya, kama vile serikali kama wanachunga raia zake wachunge kila mtu, wasinyanyase watu wengine. No jure thirikari ikinya riri rio iwo ng'ombe ikanyitwo makiri ma ng'ombe 700 ma 44 ikarehwo ha borithi ya Rũnyeki, igacoka ninge ikarutwo hau ikerwo ninge icokio kuria cikumite. Muingi uyu uritie thirikari guthuthuria andu aria mari na matanya ma kumagayukania na mithiki ya kiruriri itemi-ini ria kugiriria njukaniriro gatagati ka nduriri ici cia uriithi. Ngiribotere Inooro TV kuma itura ria Lonyek guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.